Ũmwe kwa ũmwe o mũndũ na mũkwanjũ wake, atumia na athuri aya marũrũnganĩte makĩenda kuona mũndũ ũngĩthikĩrĩria makaya mao na amakinyĩrie thirikari. Wegeria rũgendo-inĩ rũrũ ndũkanacoke ũtarĩ rũrĩkia. Atumia aya kuma mwena wa Kĩnjabi marauga ũtũro wao wa ũkũrũ matirĩ mona ciringi ona ĩmwe yumĩte kũrĩ thirikari ona thengia ya kwĩrĩrwo maita karũndo. Tũiguaga atumia arĩa akũrũ nĩ maheagwo mbia, ndirĩ ndona ona hera ngodi arĩa maheagwo rĩ karĩa. Marauga mandĩkithĩtio maita maingĩ no matimenyaga kũrĩa marĩtwa mao matwaragwo. Tondũ twakĩoithirio irore nĩ twetirio ibandĩ gũtirĩ ũndũ tũtekire, mbica nĩ twahũrirwo tukerwo na arĩa mandĩkirwo rĩ na kũrĩa rĩ cokai ningĩ na kũrĩa kũngĩ rariĩ ningĩ mwĩke atĩa mwandĩkwo tukawaoya magũrũ tũgathiĩ ithuothe ũguo tukandĩkwo kĩmende tukerwo rĩu nĩ ũguo ĩĩ haya etererai thikũ 3 4 tugeterera thikũ 4 na 5 na mwaka nginya ũmũthĩ ũyũ. Marauga korwo mona mbeca ici no cimateithagĩrĩrie harĩ kũgũra irio na angĩ ona kũmarũgamĩrĩra marĩhi ma thibitarĩ kuona no maikaraga magĩthĩnagio nĩ mwĩrĩ. Rĩu atumia na athuri aya mehokaga o andũ a wendi mwega arĩa mangĩmakuatha na kũmahe irio kana ũteithio oro ũngĩ. Nĩ tũrehoya thirikari ĩgerie gũka rĩngĩ to the ground nĩgetha yoe aciari aitũ rĩngĩ marĩtwa na moywo othe kũringana na ũrĩa he matarahota kuma mĩciĩ, koguo acio matimenyekaga kana nĩ monaga kana mationaga. Thirikari nĩ ĩrekagĩria kĩgĩna kĩrĩa gĩbatiĩ gũkinyĩra akũrũ kũrĩa o mweri mabatiĩ kũheo ciringi 2,000. Aya no anini a arĩa aingĩ matamũkagĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.